Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarira cia gucenjia muturire waku. Ceceni ino ugaruruku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gio thingu no theru. Ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma uhoro uyu acoke awigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina Murata wa Ngai riu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawejera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugitaga
maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Yehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi Ngai kana muikare ikurai matu kana muhike gutiri watho mweru ukite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na
Gĩkuũ kĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi nguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shoni oe mwene lienge, gathiaga njaga ngona
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina riri wa Ngai witu. Ngakena ni kumenya guku muhuro uyu wa riua twikuo kwa mahinda manyinyi no twaturia uthingu no theru mahinda maria maingi tugaturania na Jesu witu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Njitagwo Bishop John Githiri na turatungata nawe thiini wa tungata-ini wa mahoya ma hwa-ini na tugetikia Ngai witu ari hamwe na ithui. Bwana asifiwe sana. We karibu sana aria mari miena ina yumaga ruhuho thiini wa bururi wa Kenya. Mwe karibu sana aria mari mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganite. Ngai witu amurathime na mwike wega. Mutikae gwitigira na mutikae kumaka. Mutikae kuigua mwena thina, iguai muiganitwo ni wega no tugi wa Ngai. Mutikae kuigua mwena ruo ruondo. Iguai mwena thayo na muiganwo ni kiugo kia Ngai. Thino ndiri hindi igututigithiria. Thino ndiri hindi ikureka tuikare na thayo. Tondu itiaga ni tondu ni yakinyire kwayo. Ihana mwiri uyu. No roho wa Ngai ndarikitie wira. Wona arikia wira no kugire kugera atheru nigetha tukiinuke. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tuheo rwimbo nigetha tuingire mahoya-ini ithuothe o hari uri na uigue wiganĩire na uigue wina thayo na uigue wina gikeno na uigue winyihĩirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Tuheo rwimbo na tuheo rwimbo no utangĩigua kieha no tangĩrĩra muno na nĩ rũgwĩkĩrwo TV-inĩ, rwĩkĩrwo YouTube-inĩ na nigetha tuhote kuingira mahoya-inĩ twineane moko-inĩ ma Ngai twaririe Ngai o uria mundu erirĩirie. Ni hari undu ingĩenda gũkũhe hanini. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthara nduma-inĩ ndumanu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthara nduma-inĩ ndumanu. Na ni kiugo kĩhũthũ no ni kiugo kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Uguo o mundu ni ethare, wire Ngai agũthare, wire Ngai akũhithe tondu ni ihinda rĩa gwĩthara nduma-inĩ ndumanu. Bwana asifiwe. Ni ihinda rĩa kwĩima, ni ihinda rĩa kwĩyaga na ni ihinda rĩa gũkinyio ni Ngai rĩa kũnyarara nginya mĩthenya ĩrĩa twaciarirwo. Ayubu akĩũrũthĩrĩria ũguo thĩinĩ
wa ibuku rĩa Ayubu akĩnyarara mũthenya ũrĩa aciarirwo, akĩũruma na akĩũthũra. Hau kĩanda-inĩ tandĩka into bracket ciugo icio ndakwĩra, na wandĩke date ya ũmũthĩ, na wandĩke mathaa. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩtware mbere ya Ngai. Wanegera Ayahudi mwathani ma
Ngai tondu ni uri tha nyingi ona ni uri utugi muingi twagutia muno na twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ni tui wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru ni ndakwinyihiria muno hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi ni ndakwambararia muno ni tondu wa unene waku na wihokeku waku tutherie turi athuria kigongona giki gia Theophilus TV Murata wa Ngai ona turi athuri a kigongona gia Theophilus Church na aria giothe moimiranitie ngoro nawe theria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite thiini wa kigongona giki hwa-ini uyu igua tha no ringwo ni tha cia athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana ruo ni ruingi na mathina ni maingi muthinjiri mwega nduma ni nene Ngai wakwa mwathani wakwa nowe niwe utheri wa thi we niwe twihokete na niwe gututigithukania na nduma ino ruo ni ruingi nowe niwe gututigithukania na ruo ruru Ngai wa iguru magerio na mathina ni maingi nowe Jesu uikarite guoko-ini kwa hotani ni ndagutia muno na ndagukumia muno ni tondu ni uri tha nyingi ni ndagutia muno na ndakwambararia muno ni tondu wa hotani waku ritwa ria Ngai witu rirotugira na rironeneha muno nyamaru ni maingi ona maruo no maingi maria merekeire kurekererio thi no ni njui we niwe Ngai wa Ayubu Ngai wakwa mwathani wakwa ndwitutiganiria ona minyamaro yarekererio mathina ni mekuhingurirwo ma mithemba mingi maruo ni mekuhingurirwo ma mithemba mingi Ngai wakwa thara andu aria mari aku ututhare no tuonekanire uthamaki-ini waku Jesu kigongona githeru we uyuritwo ni tha no tugi tweiga moko-ini maku Ngai Jehova we niwe twiririirie muno na we niwe tugutwarana nawe na we niwe tugutura tumburite eheria meciria mathuku thiini witu eheria uhoro wa itheru ngoro-ini citu Jehova nigetha umenyithie na uguririe andu aku uria thi itarie na uria hana na ni tondu wa wihokeku waku mwathani Jesu kigongona kiama wiriitherie kanitha waku ni tondu wa tha ciaku Ngai turithia riwe no tumenyerere no tugitire Israeli ria tongoragio ni itu riria kwagia thina ithuĩ twĩrirĩirie gũtongorio ni roho mutheru wa Ngai ithuĩ twĩrirĩirie gũtongorio ni roho tatu mutheru ni tondu ni turabatara kindu gia gututongoria na tutagitongorio ni roho mutheru ni tukuhitia njira na ni tukuranwo na uthamaki wa gutura no roho mutheru wa Ngai itikira gututongoria na witikire guturithia na gutumenyerera twi moko-ini maku Ngai kigongona kiama we utacenjagia na we utagarurukaga twi moko-ini maku we uyuritwo ni utugi kigongona kiama twini menyerera andu aku tumenyerere ni tondu ni uri tha tumenyerere ni tondu ni uri hinya twiga moko-ini maku kwa inyuĩ muthenya wa umuthi tuli thiini wa bururi-ini uyu witu wa Kenya na tunyitanĩire na andu mari mabũrũri-inĩ ma nanja mathaa matiganĩte Ngai wakwa mwathani wakwa na mĩthenya ĩtiganĩte no nĩ twahoya wĩtĩkĩre tutongorio nĩ roho waku mutheru nduma-inĩ ndumanu ũru-inĩ mũingĩ reke tutongorio nĩ roho waku mutheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku arĩa othe maragũtungata na mana roho ndanena ndungata yaku Lecho wa Ngarĩ moko-inĩ maku ndamũhitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha reke atongorio nĩ roho waku mutheru maũndũ-inĩ mothe Jehova mũhithie arĩ we ndakae gũkinyĩrĩka nĩ thũ nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake
nĩ wega nĩ tondũ ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Menyerera na ũhithe mũno mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Ndũkareke tũkinyĩrĩke nĩ moko ma andũ arĩa mageraga ngero, ndũkareke tuonekane nĩ andũ arĩa monuhaga na andũ arĩa mambũraga hema cia andũ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Twaria kũhithwo nĩwe nĩ tũgũkwĩhoka mũno. Jesu ndũkareke tũthirĩre nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, na ndũkareke andũ aku mathirĩre ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, ona nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ti andũ aingĩ marataũkwo na mataũkĩtwo ũhoro wa gũka kwa Mwathani, no Jesu tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo ũhoro waku kũgĩra kanitha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, mwene hinya. No ruo na mathĩna Jehova twehererie no tũthare. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo mbara-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũhotana na njĩra ĩyo. Hinya ũrĩa ũkoragwo naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na hinya ta ũcio. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova tũririkane no tũhotanĩre. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ. Ndeganĩte na roho wa premature death, ngaregana na roho wa wonje, ngaregana na roho wa mĩtino ya barabara, ona ngaregana na roho wa mĩtino ya mĩthemba yothe. Ngamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, nĩgetha ũmatungate we no mamenyerere. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũtugi na ũguũrio nĩwe ũheanaga, na we nĩwe ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. We nĩwe ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa marathugundĩrwo kusimu gwa Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga mũndũ waku ndundu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete nĩwe tumbũrĩte na tũkoiga wĩ Mwathani, na tũtuĩte matua mega na marũmu tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga we. Icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, citiiguaga na itiĩciragia, na harĩa ciaigirwo nĩ ene cio itithamaga. No we Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũthiaga gĩkĩro na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. We wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ngai cia mĩhianano no ithamirio, no ithamirwo nacio, no we wĩ kũndũ guothe na nĩwe mwene thĩ. Nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene hinya. Nĩkĩo twakũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũiga wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Ndehitha harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe no tũtungate no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jehova njire ikara nani nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, na rekei Ngai aikare na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ithuĩ nĩ twatinda wega, na nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Mwathani, na hinya wa Ngai witũ wakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna na tũkamamenya na tũkamataũkwo, na tũkera Ngai nĩ thengiũ, ona gũtuĩka no kũrĩ maragirio gũthikĩrĩria maũndũ. Angĩ nĩ Perigamo yao, angĩ nĩ Thuatira, angĩ nĩ athuri ao, nĩ aciari ao. No ndũkaigue wĩna thĩna hau ũiguĩte rĩ, no hagũkinyia igũrũ, na no hatũme ũkona Ngai. Na ndũgathaithe mũndũ atĩ atindi ũkĩmũthaitha reke njigue tu. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gũthaitha ndaimono, o ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gwĩtigĩra mũndũ etuĩre matua make. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa mũndũ emathĩrie Ngai, rĩa mũndũ ecarĩrie muoyo wa tene na tene. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na mũhunjia wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na pastor wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na athuri mahota gũtũma ũhĩe ũkaga Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na atumia mahota gũtũma ũhĩe ũkaga Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtarĩ cenjia na nĩkĩo gĩtarĩ garũrũka. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũthuri twakũgarũrũkaga na agathiĩ akagĩa na mũciĩ ũngĩ? Githĩ mũtumia twakũgarũrũkaga na agathiĩ akagĩa na mũthuri ũngĩ? Na ciana icio kwanja ciaku igeta mũndũ ũngĩ baba ũgatigwo hau ũng'ethetie. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndagarũrũkaga na ndacenjagia, na ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Ndũrĩ ho gũtinda ũgĩtangĩka atĩ nĩ ndĩragirio thikĩrĩrie nĩ mũthuri, nĩ ndĩragirio thikĩrĩrie nĩ mũtumia, pastor witũ aranjĩrire ndigagũthikĩrĩria. Wale tũtirĩ haha nĩ tondũ wa pastor wanyu, o tũtirĩ haha nĩ tondũ wa mũthuri waku, twĩ haha nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na matiĩgiria kanitha wa Ngai wongerereke na ũgĩe hinya. Matiĩgiria. Bwana asifiwe sana. Matirĩ hĩndĩ mangĩgiria kanitha wa Ngai ũthiĩ ũgĩkũraga na ũkĩongererekaga na ũkĩgĩa hinya, tondũ ũhoro wa Thuatira na Perigamo nĩ ũhiũhĩire andũ mũno. Ona niĩ no ũhiũhĩire. We ndũĩ nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtararakĩtwo. No orona niĩ ndaigua ta ngũrarakwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, yes, githĩ tingĩehere mbere ya icembe ngĩreke arĩa megũkĩrĩma makĩrĩme. Mwathani arogocwo. Na bado tũtirĩkĩrĩirie Thuatira, no yo ndĩrenda tũthiĩ na mbere nayo. Hallelujah. Na rĩu rĩ, haha nĩ haritũ, no nĩ hahũthũ twerekereria Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ hahũthũ twerekereria Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Githĩ tũtithomete maandĩko merĩ, mũgendi wa gatatũ ndari, nĩ tũthomete thamaki wa mbere, thamaki wa kerĩ, na tũkaigua maũndũ marĩa tũiguĩte, na tũkamenya maũndũ marĩa tũmenyete, na nĩ tũtaũkĩtwo mũno nĩ roho wa Jezebel. Kũringana na comment iria andũ mara comment, nĩ mataũkĩtwo mũno, ona niĩ nĩ ndaũkĩtwo mũno nĩ roho wa Jezebel. Na tũkona wambĩrĩirie kũraihu nĩ roho mũkũrũ, no wehereire
Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩega rĩa kũgocithia Ngai. Na nĩkĩo ũrona no tũrathiĩ twa-upgrade-ĩte, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Rachel Wangarĩ gũkorwo introduce-ĩte program ya Gĩthweri, na nĩ kũhunjio na Gĩthweri injiri, nĩ tondũ wa andũ arĩa matũrigicĩirie mataiguaga Gĩkũyũ. Nĩ gũkũhunjio na lugha iria ingĩ ciothe Ngai witũ ekũrekereria, as long as nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona no tũgwĩta Grace Roman haha oke ahunjie na Kĩnjeremani, no kũrĩa angĩ tũgwĩta haha oke mahunjie na Kĩ-Friends, na mahunjie biũ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ndũkanegwatie nĩ Gĩthũngũ ũtaiguire wega, kana nĩ Gĩkũyũ ũtaiguire wega, kana nĩ Gĩthweri ũtaiguire wega. Mwathani arogocwo mũno. Kĩ-Baranja nĩ mũgũka mũhunjie nakĩo, Kĩ-Dutch mũgũka mũhunjie nakĩo, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda. Na nĩndĩretĩkia harĩa Ngai witũ atũroretie, nĩndahunjia na mũraini ũmwe na Gĩkũyũ haha, kaba tũthiage mathaa 5 wa Kĩ-Baranja ũraigua Gĩkũyũ akahunjia na Kĩ-Baranja, wa Gĩthũngũ ũraigua Gĩthũngũ akahunjia na Gĩthũngũ. Hallelujah. Ni mũndĩritũ nake akahunjia na Kĩarabu, akamera Jesũ nĩ Mwathani na Kĩarabu. Amen. Na tũtirathaitha andũ, ti ũingĩ wa andũ tũrabatara, nĩ ũingĩ wa ũthingu na ũtheru na kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũmenyerera maathani ma Ngai, ti ũnene wa marĩtwa, big names, no. Rĩu ũrĩ o level-inĩ ĩyo ya gwĩciria rĩtwa inene. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndatigire, o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru, niho ndarutire ũtonga wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa matu-inĩ tũkũruta kũiga ngumo thĩ na itĩo cia thĩ ũbatithio-inĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgwĩka. Ũguo Stephen Mũguti mwĩharagĩrie na lugha iria mũĩ cia na kũu, na ithuĩ twĩharĩrie na gũkũ. Tũtanoka-rĩ, tũkwamba gũtũma mĩario ĩthigane itũũra. Amen. O ta ũguo tũramĩtũma ona ũmũthĩ. Kana ndũretĩkia ta kũngĩikara ũguo? Hallelujah. Rĩu nĩtumĩte Jerusalem, nĩtũingĩrĩte Samaria hanini, tũingĩre Judea hanini, tũcoke tũhunjie thĩ yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Njogu igawe sawa na Gĩkũyũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenagio mũno nĩ Paulo. Na ndĩciragia ũhoro wa mũthuri ũcio ngakena mũno na ngĩra Ngai thengio. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwarĩ mũndũ ta Paulo ndĩrutaga nake. Paulo ũkĩmũrora ũguo-rĩ, onawe-rĩ, githĩ to wone ta hatarĩ ũndũ woĩ? Bwana asifiwe sana. No ũgĩ ũrĩa warĩ na mũthuri ũcio-rĩ, no menya ũrĩa hereirwo igũrũ nĩ Ngai-rĩ, nĩ watũmire kanitha igĩe na hinya mahinda macio, ona mahinda maya tũrĩ. Na nĩekĩraga meciria makwa thayũ mũingĩ mũno. Ngamenya Paulo ti kũragana atoraganĩte, nĩoraganĩte, ti ngero atagerete, nĩagerete ngero. Bwana asifiwe sana. Na ngamenya o moko macio manyitaga marũa-rĩ, ibuku rĩcaini marũa-rĩ, ibuku ta rĩrĩ tũraheirwo nĩ watho biũ-rĩ, agacaini. Hallelujah. No rĩoya gatarĩrĩ
Jesu nĩ mwathani. O moko marĩkũ? O moko maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na ngwĩciria nĩ tũtaũkĩtwo nginya hau tũkinyĩtie nĩ ũhoro wa Jezebel. No njugaga tũtinarĩkia. Nĩ tũgĩthoma haha kĩanda twaririkanio ũndũ, na tũgĩthoma haha kĩanda twaririkanio ũhoro wa Thuatira, ũhoro wa Perigamo, ũhoro wa Jezebel, tukagweta na tugakuoti harĩa Ngai witũ arenda twĩke atĩa. Tutikoige nĩ tũrĩkĩtie. Ndũngĩrĩkia ũhoro ũyũ nĩ mwarie na tũrawaria na dimension ĩmwe. No ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ciothe. Ũguo tũrarora na mwena ũyũ. Hallelujah. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 mũraini wa 21. No thikĩrĩrie we ũtũrĩte Thuatira, we ũtũrĩte Perigamo, mwathani arogocwo. We ũtũrĩte Perigamo, we ũtũrĩte Thuatira, ũthikĩrĩrie. Nĩwe harĩria gũthikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Na nĩ aregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Ndungata ĩno ĩhĩtithĩtio nĩ Jezebel. Mũndũ ũyũ ũhĩtithĩtio nĩ Jezebel, Ngai wa igũrũ nĩ amũhete ihinda rĩa kwĩrira nigetha kĩgongona kĩa ũmaraya kiehere thĩinĩ wake. Na nĩ ngũkwĩra kĩgongona kĩa ũmaraya nĩ kĩritũ, tondũ nĩkĩo kĩũragĩte ciana iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ciana iria ikoragwo igĩconceive rĩrĩa ũmaraya ũrahũrwo nĩ nyingĩ, na nĩcio iteagwo cioro-inĩ, nĩcio iteagwo mĩkĩra-inĩ ya njĩra, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũgĩthiĩ barabara-inĩ ndũkwaga gũthiĩ ũgĩtũnganaga na kondomu hũthĩre, na no matumbĩ ma mũndũrũme me hau. Ngai akairio ngoro nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai akairio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũhũrĩte. Ũngĩthiĩ kĩara-inĩ ona to ndawa ya mũganagia takataka, ũngĩmoria no makũhe ũhoro. Na ũmaraya nĩguo ũninĩte kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũpurĩte pati ya kĩndũ 95% kũnyararithia na kũninithia wĩra wa Baba. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ona kwĩna gĩko kĩu gĩothe, tondũ ona kwĩna ũru ũcio wothe, Ngai nĩ aheanĩte ihinda rĩa kwĩrira. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Thuatira na Perigamo nĩ gũthuranagwo itĩ cionene kũringana na ũrĩa andũ makomanagia na ũrĩa moaine. Na nĩ ũiguaga chairman agĩkwĩra thurĩrai mwarĩ wa ithe witũ ng'ania tondũ nĩ mwathĩki. Ti gwathĩka, nĩ tondũ maganaga nake. Thurirai mũirĩtu wa ng'ania chairde wa yuthi wa diocese tondũ mũirĩtu ũcio kĩheo ti ĩni kĩa ũmaraya. Ũndũ ũyũ ũkairia Ngai ngoro na Ngai akaga gũkenio nĩ ithuĩ.
no Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha na igongona nĩ rĩrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, agakũhe ihinda, akahe ihinda, no getĩkĩrĩka ihinda-inĩ rĩu rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Rĩu kwĩ ihinda rĩrarĩho kanitha ũrathurana gũkũringana na ũrĩa wĩ mbeca. Rĩu ihinda rĩrĩ kũrathurana na ũrĩa ũngĩgũra nyama, na ũrĩa ũngĩgũra njohi nyingĩ, na ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũkuonekana we nĩ ũikarĩire mũthuri, mathaa marĩa maingĩ nĩ ũrĩkoragwo na athuri aya. Ndũragio gwaku, kana we mũthuri ndũragio gwaku nĩ mũtumia waku wacererwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu gũthuranagwo ta mĩkawa ĩno ĩigagwo mataũni-inĩ kũringana na ũrĩa shape yaku ĩhana. Wakorwo wĩ mũtumia wĩna figure 8 nĩ ũkuona gĩtĩ, na wĩ mũthaka na wĩ mwerũ, nĩkĩo ũrona andũ matũrĩte manyuĩte ndawa cia kwĩyeruhia, aingĩ nĩgetha mathurwo kanitha, ona aingĩ ti nĩgetha mone athuri, nĩgetha mathurwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ rĩngĩ haha ameni no yage. Kanitha ũgatuĩka tarĩ kwa macindano ma mĩhumbĩre. Ngai akairio ngoro nĩ maũndũ maya. Thabarĩ ikaharĩrĩrio, mũkerwo nĩ mahoya kũrathio, kana mũkerwo nĩ ũtungata fulani kũrathio wa thikũ 3. Nĩkĩo gĩtũmaga wone moragĩra iria-inĩ na tũtarũ. Kaigua kanitha nĩ wathira, acio nĩ mathira, acio nĩ mathira. Ngai nĩ atũthare. No ngĩigua to kũrarakwo nĩ ũndũ ũyũ, ndĩrakwĩra wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Kanitha kanyararĩka, kanitha kagĩrwo kĩene, na nĩkĩo ona ateti aitũ matingĩigua thĩna gũka gũcokanĩria hau kĩgongona-inĩ, tondũ makoragwo na maciarĩndĩ macio me hau, makoragwo na mastresara. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamoĩ wega. Arariu haiya, tondũ nĩ mũhonoku, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, mũtumia ũyũ tũkoragwo nake nyama-inĩ, njohi-inĩ, mũthuri ũyũ tũkoragwo nake. Nĩ kũũru ariũ na ithe witũ andũ nĩ moime methare, mehoke Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtendete waganu. Ndiũĩ na ndingĩhota gũtaũkwo na ndingĩhota kũmenya ũrĩa we ũkuaga kanitha wa Ngai, no ũrĩa tũũkuaga tiguo. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũngĩkorwo ũhana thinasara etigĩtie kuota, ndũngĩona gĩtĩ, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. No nginya ũkorwo wĩna shape njega, na wĩ mũthaka, na wĩ mũndũ ũĩ gwĩthamba. Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩguo Thuatira kũhana, na nĩguo Perigamo kũhana. Maitho marĩa monaga ma kĩroho ma kũmenya mũndũ ũngĩhokeka na indo cia Ngai nĩ maninirwo nĩ Jezebeli, akĩhingũra maitho mangĩ ma mwĩrĩ na thakame, akĩhingũra maitho mangĩ ma mwĩrĩ na thakame, ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ wĩriragĩria. Ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ wendaga, ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ na maitho na merirĩria ma mwĩrĩ kĩrĩa gĩkenagia mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa gũtoria ndaimono ĩno ya Jezebeli no umire guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ aũrekereirie, no tũtiraũtaũkwo na tũtiraũmenya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩhana ta ũraregana na watho, nĩ weheragio komiti-inĩ ĩyo. Na no kuo anake aitũ aingĩ maintroduceirwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na atumia aingĩ maintroduceirwo ũhoro-inĩ wa lesbianism. Igũrũ mũno. Thĩinĩ wa makanitha gũtirĩ kĩndũ kĩigũrũ ta gayism na lesbianism. Rĩu andũ na nĩ matigire kũrĩrĩra athuri, marĩragĩra atumia wenzao. Andũ nĩ matigire, anake nĩ matigire kũrĩrĩra airĩtu, marĩragĩra anake wenzao. Tondũ thĩna nĩ wombire thĩ na waganu nĩ wombire thĩ. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ nĩ mehia maya. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ nĩ waganu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici nĩ kũritũ na nĩ kũũru. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ekuohora mũndũ ũrenda kuohorwo. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, tũtige kũrara kwa maitho mũno nĩ mbakĩ. Tũigue hena rĩũrĩro, tũigue hena ihinda, na nĩ rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai. Wĩrirĩre mũthamaki wa thamaki. Umbũre na uge Jesũ nĩ mwathani, ũtigane na waganu ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na irumi iria ikoragwo kũndũ kũu nĩ irumi njũru. Na kũmakio. Tigai kũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Makio nĩ kiugo kĩa ũyũ ũrĩ hinya, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Mirango ya kanitha ũguo kĩingĩra ti rĩrĩa waingĩraga ũkaigua kwĩna presence ya Ngai compound ĩyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũraika wa ũtheri agĩkinya kũu atũngagwo nĩ gĩko. Atũngagwo nĩ mũrukĩ wa mehia maingĩ. Atũngagwo nĩ ũtharia. Atũngagwo nĩ ũmaraya. Wabici-inĩ icio. Moigaga gĩkĩ ti kĩo kĩgongona ĩno nĩ wabici. Ngai nĩ atũteithie. Amen. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai reke itwarahũke, na tũhonokio na tũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Twaga kũigua mũraini wa 21, nĩ ũkũigua ngero iria ikũgerwo mũraini wa 22 na 23. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ na tha na niĩ, nĩ arĩ na tha nawe, nĩ aragũcaĩra tondũ wĩra wa moko make. No wĩra wa moko maya ma Ngai nĩ ũremire Ngai, nĩ ũkararirie Ngai mũno. Na kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Jezebel, wa Thuatira na Perigamo nĩ ũmaraya. Namba 2 nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno makanitha-inĩ. Andũ matiretĩkia atungatĩri arĩa mekuo tondũ nĩ a Perigamo na Thuatira. Nĩkĩo gĩtũmaga wone
tondu wacioho na matiendaga kuma kuo na matiendaga kuohoka, mendaga huduma cia weekdays nigetha kwao ndakage gĩtĩ-inĩ, ndakage kũũrio ararĩ kũ. Kĩu no kĩoho, tondu andũ aingĩ matungataga nigetha makenie andũ, matitungataga nigetha makenie Ngai, matitungataga nigetha makenie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, matungataga nigetha makenie ma-chairman, ma-pastor, ma-chairlady. Ona ndangĩenda amenyeke nĩathiaga huduma handũ hangĩ, ithiagwo na hitho. Ona ũngĩha mũndũ appointment ya Thursday akwĩraga ndũngĩoneka mũthenya ũngĩ, thiĩ ũgoka Sunday, na ithuĩ rĩu nĩtuohĩgire Sunday. Nĩwamenya niĩ ngoragwo, thiĩ kuo wohorerwo kuo, okorwo nĩ kũrohoranwo, wacha kunisumbua. Bwana asifiwe sana. Urona ta mũkoragwo na huduma rĩ, ũkĩra mũndũ thiĩ ũgoka Sunday. Sunday ndingĩoneka tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mwarimu wa Sunday school kanitha gwitũ. Na nĩkĩ githĩ ti kanitha? Nĩkĩ kĩrakũgia? Wakorwo ndũrenda kuohoka rĩ, ndũkindĩrie kũrĩ ũrĩ na ũtĩe kũ, tũtige gũtaganĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrira ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nigetha tume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa Jezebeli, na nigetha tume kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩa Perigamo na Thiatira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 22. Nĩ atĩa tũngiuga tũtiguĩte na tũtiarĩtie? Ona ũrĩa tũtarĩtie Roho wa Ngai nĩegũtũteithia kwaria, na ũrĩa twarĩtie rĩ, Ngai witũ arotũma ũrute wĩra thĩinĩ witũ. Ciatuĩkire njera nĩma military, andũ mahanire tarĩ kĩnji-inĩ maikĩtio, mahanire tarĩ kĩnji-inĩ maikĩtio, na mũndũ mũikie kĩnji-inĩ ndũrĩ ndahotaga kwĩgarũra, ndahotaga kũroga na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone huduma ta gwitũ ihũrĩte mũno Wednesday na Thursday. Watĩra mũndũ ũcio akarakara, rĩu atwĩrire nĩ aroka ndaroka, tondũ ũrenda ũhudumirwo kũu ũcoke Perigamo. Nĩtũkũrega gũitanga anointing itũ, kũmĩoyaga mũkamĩcabirisha Perigamo na Thiatira, na tungatĩria arĩa mekaga deliverance mũigue na mũthikĩrĩrie. Tũtigũkuo wana nĩ Jezebeli hĩndĩ ĩngĩ, na tũtigũkuo wana nĩ Thiatira hĩndĩ ĩngĩ na Perigamo. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 22, na hau nĩho ũhoro ũrĩ atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩngĩ na rĩngĩ ndĩroragĩra mũndũ ũguo, ũkamũria ũthiaga kanitha kũ, thiaga kũndũ kũna, na nĩwonete mũtungatĩri waku ũcio akoragwo mbica ndonekaga. Niĩ nĩ itarĩ na wĩra wa kũruta njikare hau ngwetereire. Nũ ũyũ ũtekaga ũrĩa gathanio igaga.
ate ui pastor witu ndonekaga akoragwo busy. Bishop niwe ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka, reverend niwe ũtarĩ na wĩra wa kũruta. Hallelujah. Tiũ kana wanekora hatĩka-inĩ ũkiuga pastor wanyu e busy, nĩkĩo ũroka kũrĩa Theophilus, kana nĩkĩo ũrathiĩ kanitha ũrĩa ũngĩ. Thiĩ warie nake ũmwĩre ũguo wanjĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone woka wanjĩra reke ngumbũrĩre, ngakũria ũthiaga kanitha kũ, thiaga kũna. Ũregaga kwaria na akoragwo e busy ndanyitĩkaga, thiĩ ũtigĩrĩre nĩ wamuona ũmwethe. Kanitha wanyona atĩa? Githĩ ti kuo twaraga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10? Niĩ ũtakĩndehagĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Nĩ muonire mũtumia ũrĩa watahagĩrwo twana tũhĩĩ twĩrĩ tũthiĩ tũgatuĩke ngombo, tagĩrire anointing kũndũ kũngĩ, agĩrire kũrĩa arutaga. Onawe we ũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ, anointing yaku ĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania wĩ gũkũ. Ate busy ndonekaga, thiĩte ngamũrora, ũkamenya ũyũ nĩ ahenani ũyũ. Thiĩte ngamũrora maita merĩ, thiĩ rĩa kana na rĩa gatano tigĩre nĩ wamuona. Bwana asifiwe sana. Ũramũnyarara nĩkĩ? Ũranyarara mũtungatĩri ũcio wanyu nĩkĩ? Tiga kũmũnyarara. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Githiri wa Nding'ũri na Wangari wake rĩ, nĩo matakona wĩra wa kũruta, matindaga magwetereire Thursday na Wednesday nĩgetha Sunday ũroke kanitha tene. We jihadhari sana. Ngai witũ nĩ atũhete ihinda rĩa kwĩrira. Ndũngĩthiĩ kũgetha mũgũnda wene, na mũgũnda wa gũkombora ti waku, nĩ gũkombora ũkomborete. Mwene no akwĩraga no tigĩtie mĩeri 2 ũnjokerie mũgũnda kana werũhie rici. Bwana asifiwe sana. Ũtigĩtie thikũ to mũgũnda nĩ wa gũkombora, no wĩ waku. Ũthiaga kuona bunjo, wĩna banga na icembe na hũma, kana ũtarĩ, mũgũnda waku no ũingĩraga wega na ũkaigua gĩkena. Na ona wĩ wa gũkombora nĩ ũiguaga harĩ ũndũ ũtigĩtie. Na ndĩroiga andũ matigagĩkombore mĩgũnda. Komborai biũ. Ũhonokio ti mũgũnda wa gũkomborwo. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ. Thikĩrĩria haha no nyite wega. Na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Ciĩko ciake, ciĩko cia Jezebel, ciĩko cia mũtungatĩri ũyũ watahirwo meciria nĩ Jezebel. Nĩ andũ aigana matengemanĩtio ũrĩrĩ nĩ mĩrimũ ya ũmaraya, makerorerwo nĩ andũ othe. Nĩ andũ aigana maharaganĩtio nĩ ndawa iria manyuaga cia kũhũra ũmaraya nacio, makaharaganio mũthenya barigici, na nginya mũndũ ũcio kana gake kanini gakamenya mami nĩ ndawa aranyuĩte cia ũmaraya, baba nĩ ndawa aranyuĩte cia ũmaraya. Ũgakomio gĩtanda-inĩ andũ magakwĩrorera, ũyũ rĩ nĩ gũkĩra aranyuire irakĩra, ĩratũma anyitwo nĩ heart attack. Agacoka arwara akerwo ararĩ mũndũ, akua akerwo ararĩ mũndũ wa bata mũno. Na nĩ wega kwandĩkaga hau na arakuire nĩ kũnyua ndawa cia ũmaraya.
arakuire akinyua mũrĩria twathomire tukĩigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na nĩ ũkũndirikania nĩ Danieli cigana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha magĩe na hinya wa kũhũra ũmaraya. Githĩ tũtithomete ũndũ ũcio nawe haha? Ngai akamaharagania ũkaigua nĩ mathira no kaigua angĩ nĩ andũ meigweta no kaigua angĩ nĩ andũ moĩkaine ukamakaga. Bwana asifiwe sana. Ukaiguaga hĩ na tutigire haha agĩtwĩra thiĩ airport. Atutigire haha agĩtwĩra thiĩ airport. Athiĩ airport athire akĩrutwo nyũmba cia toro na kũu akuĩte. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ngũkĩmũrekanio rĩrĩ igũrũ. Nĩ andũ aigana we wĩna ũira wao marekanĩtio ũrĩrĩ igũrũ nĩ Ngai makuĩte. Magathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Na korwo ũrarĩ na gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda gĩgathuranwo rũciũ kwanja gĩtiraraga gĩtangathagwo hau. Chairman ũrĩa wa mũnanda wa harĩa rĩ ndaragĩkuire. Arathiĩte gwĩkenia na gũkũ na ndawa ici ciĩtagwo mũrĩria ĩ. Haleluya. Gũgatangathwo chairman wake mũnyinyi akerwo ikarĩra gĩtĩ kamũira thikũ igũgĩthira iria iheanĩtwo. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũripricagwo hau. Ona family ndĩheagwo ihinda rĩa gũcakaya. Mataiguĩte gĩtĩ gĩa ithe nĩkĩoywo. Nĩ thoni. Tarĩu ndingĩharaga na ndagĩka-inĩ teno gĩtĩ kĩa bishop gĩikare gĩtoetwo. Gĩkuoywo ona itarĩ ndĩrathikwo. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga. Bwana asifiwe sana. Kĩoyagwo hau. Na arĩa matigwo makagĩrekana kamwena. Makamenya yes, nĩndona time njega ya gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ũyũ mũndũ ona atũrĩte angiĩte ona no Ngai angĩ nĩ gũkena makenaga. Nĩgetha maikarĩre gĩtĩ kĩu kĩrarĩ gĩaku. Tondũ nĩ ũharaganĩirio. Bwana asifiwe sana. Wakua WMCA ndũgecirie atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩkũrara gĩtaikarĩirwo. WMP gĩtĩ kĩu gĩkũrara gĩikarĩirwo. Wĩ bishop gĩkũrara gĩikarĩirwo. Wĩ reverend gĩkũrara gĩikarĩirwo. Kwanja tiga ũguo na mathuranagĩra barabara magĩũka macakaya. Rĩu tondũ ũcio nĩ agĩthiĩ rĩ. Tondũ Githiri nĩ agĩthiĩ rĩ. Mũtikĩmenya nũ na ndĩrona niĩ ta ingĩagĩrĩra hau. We nĩguo gũthiaga Kenya nĩ kũũru. Ũgĩthikwo gũthikanagwo na acting governor na senator na bishop na no tigire mwĩrĩ wathi kũhĩa. Waganu nĩguo kũrutire thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Gũtingĩtuka rĩrĩa ũkũrekanio ũrĩrĩ igũrũ. Na andũ arĩa makumaga thutha na arĩa magũkuagĩra briefcase. Angĩ mariũkaga nĩ ng'ania wakuĩra rũnjini. Magacoka makoima tamaka nĩguo nĩ akua. Ndarĩ ho. Menyai atĩrĩ tega chairman atĩrĩrĩ wa mwena wa membure ya kĩanda. Mamenyere megũcokanĩrĩra na arĩa tũmenye nũ tũkũnegera gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Halo.
nä ndakonfamu ndarä ho tamaka ndarä ho haho na ndarutä two nä thigari cietereirwo menyai atä rä rä no kå må replace mwathani arogocwo ona ndũkoragwo ũkinyĩtio birinji-inĩ waharaganio nĩ Ngai ũrĩrĩ igũrũ andũ arĩa matharanagia nawe nĩ kuona mona mamakaga o hĩndĩ haiya nĩ akua gũthitũka ta gwa kũhiũka nda tamaka nĩ athiĩ ĩkai atĩrĩrĩ rekei tũtũngane mũkawa mũna gwake mũciĩ tũgathi rũciũ magacoka magoka gwaku mũciĩ nĩ tũramwendete mũno no Ngai aramwenda makĩria na hau thĩinĩ makwa makĩrĩkia atĩrĩrĩ no nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũcenjio ũyũ gũtiga gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngũkĩoya nĩ ngatho nĩ tondũ wa bishop ũyũ gũkĩga rĩu nĩ ndaikarĩra gĩtĩ kĩa bishop pole sana mũtikamake na tũtambaya itoĩ kũrĩa andũ marutaga mũtikamake ũgeciria andũ makũrĩrithĩtie no ngoro ikenete nigetha gĩtĩ kĩo nĩ mũikarĩri akĩrĩ kũharaganio haraganĩtio nĩ Ngai mwathani arogocwo no menye ũrĩa ũkũreplacaga gĩtĩ-inĩ kĩu akoragwo gwaku agĩthondekithia kĩrĩa harĩa hamegũikara ambagĩrĩria wĩra hau githĩ mũtiĩkĩona ũrĩa ndĩikĩo ũguo nĩ mũngĩhe gĩtĩ niĩ no hote kũruta ambagĩrĩria wĩra gwaku haleluya Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tume cioho-inĩ ici cia waganu rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩu rĩ nĩ ũtonga ũrĩkũ ũyũ ũretĩĩa naguo ũtathiraga ona ũngĩkĩaga gũgĩthira rĩ we ũgagĩthira Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtige indo ici tũnyitĩte tũcirekie ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ndũrĩ kĩndũ ũgũthikwo nakĩo na hĩndĩ ya mathiko magoka na tũsikabu na nguo njirũ ndiũĩ no oigire no caitani ndũĩ ahana nduma ndiũĩ no oigire nguo njirũ nĩcio igĩkagĩrwo hĩndĩ ya mathiko magagĩũka na nguo njirũ na hĩndĩ mũndũ ũkona mũndũ arandĩka ũgeciria nĩ speech na ũrĩa mũhunjia arahunjia na arandĩka wodina ndĩna mĩtĩ ngiri ĩmwe akarũgama mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũrata wake mũno akauga na rĩu ona nĩtũronaga magĩcera na John Githiri icio nĩ kura 30 no koya ngarĩtwa narua ũgeciragia andũ marandĩka kiugo na marandĩka kũrĩa kureire woi andũ a Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Margaret wa irio koroiga atĩa hii wiki kuna mama wa 68 years on Tuesday amekufia kwa kijana wa miaka 25 wa pikipiki na huku kwetu we Margaret ta twandĩkĩra na hau hanyu ũrĩa hetagwo no ndũkanĩrĩre Bwana asifiwe sana nĩkwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha oi kanjĩra githĩ tũtirakĩario maũndũ marĩa tũkĩiguĩte na marĩa tũkĩonete mũtikĩrekei tũkĩmathome kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũgarũrũke tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake tiga ũguo ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake na nĩ mĩnyamaro tondũ rĩu mũndũ angĩkua mwĩnake rĩ
no menya nĩ kũrĩ kaũndũ kahiũkaga mũno media-inĩ gakahiũka ũkonanio andũ marĩkuona makoiga hĩ ũyũ rĩ nĩ ũrĩa ũroragire seneta ũrĩa, ũyũ nĩ ũrĩa ũrutithagia seneta nguo, ũyũ nĩ ũrĩa ũrutithagia MP nguo. Nĩ mĩnyamaro ya meciria. Wathiĩ kũhaica bikibiki mũndũ wa bikibiki nĩwe ndĩronete kĩrĩa-inĩ aya mathĩka wĩ mũũru atĩa we, ka wĩ mũũru atĩa. Ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Ũguo nĩ harĩ na ihinda tũhetwo nĩ Ngai witũ rĩa kwĩrira. Nĩ harĩ na ihinda tũhetwo nĩ Ngai mwene hinya na mwene thayũ rĩa kwĩrega na rĩa kwĩyamũrĩra Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mĩnyamaro ĩno ũkũgĩa nayo ĩgũthũkagia meciria, ĩgagũthũkia ngoro, na hĩndĩ ĩyo Jezebeli nĩ gũthekerera aragũthekerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkonaga Jezebeli mũbango wake abanga arĩkia nĩ gũthenga thenga, agatigĩrĩra ruo, mĩnyamaro na ndũretaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Jesu Kristo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩrira. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩyamũrĩra ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Tondũ thoni, waganu no ũgwĩkwo thoni. Waganu no ũgwĩkwo thoni. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Tathikĩrĩria Luka kabere-inĩ ga 23. Na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũtungatĩri ũcio wa Henry nĩ Jezebel. Tathikĩrĩria haha wega mũno. Namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ, na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Ngai ũyũ atuĩragia, Ngai ũyũ nĩwe mũtuĩria maũndũ mothe nginya higo-inĩ. Ũguo Ngai nĩoĩ higo ciaku, nĩoĩ ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Na roiga nĩ kũũraga nginya ciana. Nĩ ciana cigana ikuĩrĩire njohi-inĩ, nĩ ciana cigana ithirĩire ũmaraya-inĩ, nĩ ciana cigana ikuĩrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai atuĩragia nginya higo-inĩ akamena ĩno higo nĩ njogomu, nĩ ogometio nĩ Jezebeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkamenya we ũkwĩhithĩte mũno, no kuonete wĩ mũcori mũno. Nĩguo njĩragwo nĩ Reverend Lecho, ndũkanone wĩ mũcori, no keona wĩ mũcori mũno. No Ngai ũrĩa twendete atuĩragia nginya higo-inĩ, hau ũreciria hatiratuĩrio nĩ haratuĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take tuigure Josephine Wanjoya atwĩra atĩ I saw a man here, widower. He was in his early 70s, come home and married a very young woman, and so they call it the blue pill killed him. Icio blue pill rĩ, ngona ndigũcoka kwenda kara ya blue. Cionetie andũ kanyoni, cionetie andũ rũgano, cionetie andũ mathĩna, cirĩte mũnene nginya mũnyinyi, citũmĩte athuri
matigia atumia maria ndigwa ciana ici ikona mathina ikona menyamaro ni tondu wa waganu wa ithe ni tondu wa mawaganu ma nyina Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ itumĩte andũ monerwo itumĩte andũ makue mathikwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku take twambe tũheo rwĩmbo gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru rwĩmbo gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ hĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
Cokie baba gwethu ciothe cia maroma itu weke muri kia Iburaimu na ruciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Nĩndona mwĩna maũndũ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩndona atĩrĩrĩ, nĩ mũthomete na nĩ mũiguĩte na nĩ muonete. Ũguo rĩ, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũtaũkwo, nĩ tũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũno. Tondũ ndathoma maũndũ marĩa mũrandĩka haha rĩ, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa wonete marĩ thithi. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya kiugo gĩa ũtorania gĩtiaragio mũno, no ciugo iria irĩ thithi na cia ũra-thoni nĩcio ũiguaga nyingĩ. No Ngai atũteithirie mũno, na no Ngai atũhotanĩire mũno. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa mĩaka 25 na 70 rĩ, ona tondũ Gathoni aragĩtwĩra atĩ nĩ rũbani rwatunyũki, na ithe nduona biũ biũ ũcio nĩ waganu, nĩ waganu. Ũcio akĩrĩ waganu wa hybrid, akĩrĩ waganu wa grade. Haya, na ndagweta kiugo kĩu ndaririkana atĩrĩrĩ, no nĩ ngũtuĩria maandĩko macio harĩa marĩ. Ũhoro wa waganu ũrĩa ũkongerereka na ũgakorwo level ĩrĩkũ. Nĩ gwetha maandĩko macio wega ndikae kwaria andũ itararirikana wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũthare. Hewa nyandĩkĩra message haha njĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũrarĩria. Niĩ mũthuri wakwa andigire na twana twĩrĩ, narĩ manager mũnene mũno handũ. Nathire thabarĩ icio mathiaga, arutirwo rũmũ akuĩte, anyuĩte ndawa icio ikamũimbia nginya makai. Na atĩ nĩ acionete bagi-inĩ akĩmũbangĩra indo. Akĩmũria mũrũ wa ithe witũ, kaĩ ũhũthagĩra ici? Niĩ na ndirakũria rĩ, ndutige kũhũthĩra ndawa ici na nĩ igũkũnina. Akĩmwĩra ona ndakweta kĩrĩwe ũgũkua. Nĩguo njĩra, ona ndakweta kĩrĩwe ũgũkua.
Neru ni agereire thina-ini tondu niatunyirwo indo ciothe ni brothers age gererio ruini ni mathainwo ona gwatuikaga niwe wamuraga ukarigwo ati niwe wamuhete ndawa. Ini mwe aciari ni muritiga gukuithia atumia aria mahikitio ni ario anyu murigo. Ti othe maramoraga, ni aria anyu mareyuraga. Ni muritiga kumakuithia mirigo. Mwanake athiaga na nakua akua ni mukora acokererwo. No wakwira muiritu ucio wene ni muragani. Ti othe oru. Menya nawe muruguo ti mwega kana menya nawe mwariguo ti mwega. Bwana asifiwe sana. Uratua waku niwe muraika. Ciana nyingi itigitwo ikirira. Ciana nyingi itigitwo na maithori ario na aria ithe witu. Uyu wakua na akwiriire rumu ukarigwo atiriri rumu na matiari na mukari na mathaino ni ambirie kuga ni aramuragire ni aramurogire. Ona buru piru no kurogo. Enyo kuma guku ndugukininira ciana. Uragio ciru gukuraga uri kungi. Nake ndamuhithira mwira maitu ni muruguo mwaganu. Na ngigutukia ri niguo njira ndamuhithira na ngigutukia ri. Tondu riri ciana ici ciaku ithano gutire wa ithe nongi. Angigutukia na umaraya ri ndangiaga gukua we ona no munyaka wanyitire. Kihonoka tene. Niguo njira ha niguo erire mathaino. Akimwira muruguo ngigutukia ri uria wanahura umaraya ri. Tondu muruguo ni akinjiraga ri. Kaya gugitura. Riu gwiciria ndikirisi ndana njira kuria magikinyaniti. Ndika no mareta na maitu. Gaitu ni mwihokeku. Ari na ri ithe witu. Tareke tucoke kamaraini ga 21. Nidamuheire ihinda ria kwirira. Nidamuheire ihinda ria kwirira ario na ri ithe witu. Na andu a Ngai ni maregete kwirira. Andu a Ngai ni maregete kwirira. Marendo kwinyitirira haria Perigamo to gutiuragio mehia maritu. Marendo kwinyitirira haria Thuatira. Tondu matitindakagiririo kiugo kia Ngai. Ajira hari mundu munene muno. Ajira na miaka igana ona kindu 6 kuma akua. Na by then miaka 6 mundu wakirihagwo hakuhi 450 ri ithe ti mundu wari munene. No rigakorwo ni cia kumunyararithia. Ni cia kwara ni ciake handu cia igocithie Ngai sika nyarithia wira wa Ngai sikaraganirio gitanda-ini muthenya ucio. Tua matua mega ma gutungata Ngai muno na moro ithe witu. No tungate Ngai na indo ciaku. No mutumia njira nie ndi sawa, mimi niko sawa. Ngai ni andirikanire. Tondu nani ndakirio muthomu. Bwana asifiwe sana. No riri ciana itire na ithe. Bwana asifiwe sana. Ciana itire na ithe. Ni athiko. Atiagiririo guthika muthuru wake agithiko muthika na hinya. Akiuga ni tindiramuragire. Ni ndawa cia waganu iramuragire. Akira mama we na ithe munyinyi ni ndawa cia waganu kamite netige kuhithwo. By the way, mutikwendwo mugie guoya atumia ona inyue. Mutikwendwo mugie guoya. Guoya ni iherithia. Guoya ni iherithia. Bwana asifiwe sana. Ni wega gutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai tondu ndari guoya.
na mama mathainro nĩ matige kũigĩrĩra airĩtu nĩ atĩ nĩo moraga athuri yao. Tio we ndũĩ mũrũguo nĩ mwaganu nĩguo ũrenda gũthondeka. Wenda gũthondeka mũrũguo nĩ kĩrĩa, nĩ Gaburieli kana nĩ Melikisedeki. We nĩ mwaganu mũrũguo biũ. Ona wone mũnene kũrĩa wabici rĩ, menya nĩ mwaganu. Atakĩandĩkaga mũndũ, atakĩandĩkaga airĩtu atonanĩte nao. Mũrũguo akĩrĩ mũrũguo ndũmenye ũguo no taũkwo ũguo. No ti ona thĩinĩ ũgakuithia mũrigo mũtumia wake. Na rĩngĩ ona to kwa angĩakuire tene nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ mahoya ma mũtumia ũyũ. Mũrũguo to kwa angĩathikirwo tene. Matukũ nĩ marathiathire arakinyia mĩaka 54. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũramuonire mĩaka 54. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atumia ti aingĩ mamomoraga mĩciĩ. Mahikaga moimĩte ho. No ũrĩa wagũrũka hanaga thangaraitĩ. Gathũka biũ. No ũrĩa wagĩra anyitagĩrĩra mũciĩ. No mũrũme nake arokorwo nĩ mami's boy. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Pole arĩa mũgereire kũu. Na tũkwendaga kũmũcokia na thutha, ngwendaga kũmũmĩrĩria. Ayaya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩatũhete ihinda rĩa kwĩrira ariũ na arĩ a ithe witũ. Waigua mũgambo wa Jesu Kristo tiga kũmia ngoro, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Leo tumũre kanua gaku uge Jesu nĩ mwathani. Ona no kũrĩ atumia mahikaga magoka kwambĩrĩria gũtawara kwanyu. Arogia biũ na meciragia matiramenyeka. Agoka ũgakoraga your brother mwarĩanagĩra nake na mwanyuanagĩra nake. Rĩu mũtingĩonana. Araheo ũru waku nĩ mũndũ maikarĩte nake mĩaka 5 na we mũikarĩte nake mĩaka 35. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Roho wa ũkoroku ũkaingĩra mĩciĩ-inĩ. Roho wa tamaa ũkaingĩra mĩciĩ-inĩ. Akorwo mũrũ wa nyũkwa ndarĩ tamaa ũgakora mũka nĩ arĩ tamaa. Akanyuithio roho ũyũ wa Jezebel. No menye Jezebel nĩwe watũmire Ahab agatunyana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha na Ngai atũririkane. Ngai nĩatũhonokie tondũ nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrira. Ngai nĩatũhete ihinda rĩa kũigua mũgambo wake. Tareke twĩkĩrwo rwĩmbo rwa Gladys Wairimu, Yesu mwana wa Mungu. Tatwĩkĩrwo rwĩmbo rũu Jose. Uzima, kimbilio la milele.
nikakuita ukaitika, nami naomba Yesu, naomba niokoe maisha yangu. Yesu, mwana wa Mungu, naomba niokoe. Yesu, mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu, naomba ombi langu kwamba niokoe Baba, niokoe.